Andũ aya ethĩ mekinyĩtie gĩikaro-inĩ gĩkĩ kwamũkĩra mataro ma atongoria kũgerera mũtaratara wa Okoa Jamii Initiative. Na gũkũ andũ aya ethĩ makauga wagi wa mawĩra nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa wongerereku wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. No makauga kũregerio kwa mawatho nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩa thĩna ũyũ kuongerereka matũra-inĩ ma gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Rĩrĩa kũrahingũrwo rĩ, ũkĩhĩtũka wona nĩ kũhingũre no kũingĩra ũkũingĩra. Niĩ ndaumĩte gwitũ ndĩ na kĩratũ thaa ici ndĩ na slippers, ndendire nĩ njohi. Rĩu mũrathekio nĩ ndũ. Ndaumĩte na kĩratũ nĩ ndakĩendie nĩ ũndũ wa njohi. Nĩ wanyita ũnyitĩrĩirie. Thaa icio nĩ thaa 2 kĩrabu gĩkĩ ti bar and restaurant gĩkinyĩtie mathaa no ndakora thaa 1 rĩ tũrĩ kũu ngakora Kamau na Njoroge me kũu nĩ kũnyua githĩ ndigũthiĩ ndĩruta wĩra thaa cigana ndikaruta wĩra nĩguo ũguo rĩ habit is a disease. MCA wa Gĩkondi Kĩgotho Gathangũ ũrĩa nĩwe mũharĩrĩria wa gĩikaro gĩkĩ akĩnyitanĩra na MCA wa Gũthukio Karanja Maina maugĩte marenda kũruta andũ ethĩ ũkombo-inĩ ũyũ wa ũrebi na oho kũmethera mĩeke ya mawĩra. Nĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩgeria gwetha mwanake tũngĩandĩka wĩra no tũrute wĩra mũnene mũno tũngĩkamona. Nĩkĩo tũnyitanĩire na andũ aya tũgerie kwaria na anake aya tũtigĩrĩre nĩ twamaka na magera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tondũ ona mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua angĩruta wĩra mũnene mũno wa gũtũthondekera kahũa gaitũ, nĩ tũrĩaga anake marĩthiĩ kũrĩma ũhoro wĩgiĩ kahũa nĩ tondũ nĩ morĩire njohi. Tondũ akorwo nĩ ta mũheshimiwa witũ mũmbunge ũgwĩtwo Kagucia nĩ ahĩtũkĩtie na akauga wakorwo nĩ mathukuru kana wĩra ũrĩa ũkũrutwo gũkũ ũgũkorwo ũrĩ labour based. Ũguo andũ arĩa magũkorwo makĩruta wĩra gũkũ nĩ mbeũ njĩthĩ na matingĩkĩruta marĩa rĩu tondũ tũgũkĩmarĩha macoke ningĩ mathiĩ makanyue maremwo nĩ kũroka wĩra. Makorwo matarĩ a gũteithia bũrũri no watho ũyũ warũngĩrĩrio mahote gũkorwo makĩhũthĩra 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 iheo ciao mwanya mwanya wega nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia ngatho na nĩ tũkwĩra thirikari ĩkinyĩre oro hau. Mũmbunge wa Mũkũrũinĩ John Kaguchia orĩtie atongoria aruna ake kũnyita itemi mbara-inĩ ĩno ya njohi cia ibango na njĩra ya kũhĩtũkia mawatho marĩa megũteithia mbara-inĩ ĩno. Akorwo nĩ kĩrabu nĩ hakĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩ, nĩ irabu cigana cia gũkorwo ikĩ authorizwo kana ikĩ licenswo, nĩ irabu irĩkũ iria ciĩtagwo bar and restaurant ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩ licenswo thĩinĩ wa area cihana atĩa, nĩ kĩrabu kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩna space ĩigana atĩa nĩgetha gĩ qualify kũ licenswo gũtuĩka bar and restaurant, na ũhoro ũrĩa ũngĩ naguo nĩ wa wine and spirits. Andũ ethĩ marauga nĩ maranyita thirikari mbaru mũbango-inĩ wa kũhũrana na njohi ngananie na ndawa cia kũrebia. Gĩtũmi nĩ kĩ? Njohi ĩno gũtirĩ ũndũ ũgeciria ũndũ ũngĩka. Tondũ waroka njohi-inĩ harĩa rũcinĩ rĩ, mama ona wĩtĩrwo wĩra ndũngĩhota gũthiĩ. Ũriuma kĩrabu gĩgĩthambio nĩ magũrũ ũroya igũrũ, gĩkĩhingwo nĩ kwĩrorerwo uma. Koguo nĩ ta mũndũ andĩkirwo kũndũ kũrĩkũ na ti kwandĩkwo. Mathaa ma njohi mekĩrwo ma nani? Atĩ gũkũ nĩ thaa 11 nĩ thaa 10 no ndingĩũkĩra kĩroko ndaigua atĩ nĩ mũranegena kĩrabu-inĩ mũkĩnyua njohi ona inyuĩ manegene akwa rĩ ngũthiĩ kũ tondũ wayo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kauntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.